Yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu o haria hothe uragikorwo gitwirorere muthenya wa umuthi. It's another beautiful day na ni twagiuka niguo tugikorwo tugiteretanga tukimenye bururi uria uragithie na mbere gukorwo ukigariura no tore urakira muthenya wa umuthi tukiri na father ni gukorwo agitugeithia agitwira agikoragwo akihundumuko na tugikorwo tugithie na mbere tukirora maundu ma siasa na kanitha uria maragikorwo magitwarithio na mbere bururi-ini uyu wa Kenya. Turakionire Rigathi wa Gachagua ni akihuritwo maita maigana ona kanitha-ini no tutire tuona hunjia makiyumeria magakiuga ati hi gukumithia maundu ta macio na gutire step ikioetwo nginagia thaa ici. So karibu sana geithia andu aya no mere mangikuona ku kaire tugithiete na mbere. Thank you muno my brother. Yes. Ogo moigwa ne father wa iguru ndorio kuria hundumoyaga ni ne hundumiete thi yothe niguo muigwete rugano America kuria Haiti na mabũrũri maingĩ no kwa hinda rĩrĩ rirahundumira andu aitu a kirima koguo the muthĩnjĩri Ngai wa kirima no thĩinĩ wa kanitha rĩ tũrĩ kuria Kĩrĩnyaga na oguo waiga ũhoro ũyũ wa kanitha na siasa rĩ na thirikari rĩ ni undu ukoretwo wi hamwe muno na koguo reke njuge ona tutiko expect anything different kuma uria maundu maria turona. Yes, kaire tukinya hau ri ni ndonete video uikite tukianjiriria mwaka uyu na ukiuga mwaka wa 2026 ndugukona ngurani muno na mwaka wa 2025 na tugikiona he mathina magagikorwo makiri kuo no nyende ugitariria erori itu hihi what do we expect mwaka-ini wa 2026 aso njuge thaa ici twi ihinda ritagwo a different dispensation ni ihinda tofauti muno to ni ihinda andu makoretwo makiaria muno uhoro wa revival andu aria honoku na andu aya nini Gen Z makaga ni ihinda ria revolution andu acio othe ni moyo uria maugaga na koguo ihinda rigukinya ta riu ri ni twaigua tene andu makiuga wa ituika ri ni rikoragwo na maroro maingi na ona ni tukigua nginya rugano rwa Israeli hindi ya gwakinyira ni getha mahote kuma kombo-ini ri ni magereire so many difficulties plagues na makigua ruo muno nginya hindi ya muico makiumira ni getha mathie ki koguo maruo na mathina maya mothe turona ri tukimwira gutiri undu ugucenjia ati mwicirie tondu riu mwaka mweru ni mwathire kesha ni mwathire crossover na makirira muno makiinaga mukiuga ati riu mwaka uyu no wakirathimo atiki tute mubango wa Ngai no mwaka wiki atia uhinge no mwaka tombe tugerere through great pain ni getha tuwe moko iguru twire Ngai riu turute ukombo uyu ni getha tuingire bururi uria wa kiraniro bururi utegukorwo na young people to he mundu turacemani nake aranjira today the young people ni maihurite muno sector yao naraja sector yao ni iriku robbers drug addicts rapists yani maundu mothe very evil tondu matire na mawira matire na job opportunities na hatire handu turona cirathi cigikaga atia cigikagirwo thirikari no itu ri ni raugite ati ni arehe project ya affordable housing ni ra create mawira riu ri nyumba ici cigutura ciakagwo marikia gwaka na matigucoka o kuria mari so Ngai ni arenda tugie na a new dispensation nigetha twambie guthondeka our own things okorwo ni factory cia guthondeka indo citu ati okorwo ni ta instrument ici murahuthira ri to mwaka mukoranagia China ni marathondekire kiria nga Japan nga Germany ati tugie na our own system area ciana ciguthoma cikahota guthondeka na nikio nginya no horo wa education uracambaratika tukiona ndironire ndio no nginya mundu mwe thirikari ni anga ni icungwa aracharinjaga minister wa education akamwireheria PSO waku he has no clue uria kurathi on the ground no ti ati ni kuru atari nayo ni tondu ndari no ndu angika ihinda ni rikinyu twambie riu kwiuria atiriri mathina maya maroka niki ni tondu wa thirikari atwathurire kana ni tondu he undu Ngai areka. Yes, riu koguo mwaka wa 2026 andu matiga expect ati ni gukorwo na maundu mega muno okay ti mwaka wothe ihinda ri turi ke tugio muthi na rucio tutika expect ati ni gukorwo na ke na undu ono mwe mwega until niho ndirera andu until tumenye na twitikire ati bururi uyu ti wa mundu ti wa president uria turona kuria Uganda Museveni ni aigeire bururi
bururi wa Kenya ti wa mundu ti wa president ka ti wa ruriri ona rumwe kana ke ni bururi wa Ngai na Ngai ni arenda kuhanda riu we uthamaki wake no tongoria wake tondu ona aria maronete twina muthuri ungi etagwo Priest Karue guka wa Gen Z tukiarangagia nake na ni areriria andu thiri tondu nake ni akiwe maundu maingi ma thirikari ni ui gutire hindi ithurano icio ciothe muri mwathie kura yaku iri ya thura mutongoria niki nani tugeikagia kura ni muikagia atiri ni turonire Uganda ni maraikirie kura marathurite kuringana na outcome marathurite Museveni no kuringana na reality ri kuringana na ground ni ta Bobi Wine we no na riu ni urageria andu a mohoro ni menda gutwarithia uria maundu marathi no in the real sense utegwitigira andu mathurite Bobi Wine no uria riu ici mutongoria ni tuthie kuria Tanzania president uria wekuo ri na andu nginya ni marakiuga riu nginya ni athondekire thirikari na maundu makihorera no ti kuga ucio ni andu mekire atia ni andu mendaga so the same case ithuĩ twita andu airu na African countries ri tuthuragirwo atongoria itu kuma kwi mukoroni no uga ukaga thuthuria ona guo ndaiguire thiri iyo ati hindi no kura cia kire cia Raila na Ruto ri hindi ria watuike ni gugwithi goti-ini ri he athungu monekire na nio mokire magikaria andu thi makira riu we muthuri uyu ri reke uyu weke atia athane na nikio immediately Ruto athana ri he conditions agirwo ni kuhingia cia athungu kio twambie kuona micemanio mingi ya UN ya kitu kiambia kuigwa ni athie maburuni ambia gwitwo America kuria guothe ti tondu wa uthi gutucariria kindu ni tondu no muhaka ahingie their condition koguo ihinda riu nirio rikinyite ria Ngai guru gutuhe wiyathi wa ma tondu tiga no andu aya akuru aria mari ku hindi ya muthungu makiona ni makirwo mathukuru ni makirwo makanitha ni makirwo mathibitari makiuga riu nitwagia wiyathi ungiuria mundu munini taru aya twina guku ri no ni marigagwo muga ni watuhire wiyathi na we don't see that freedom so thina uria andu maragerera ni tondu andu matire na freedom thank you very much koguo ni andu ni magikorwo magikiigua ona guthura na kura yaku atire andu igikorwo gitarwo well and good so reke tucoke uhoro wigie recent incidents tugikoretwo tukionete kwanza ni tuonete Rigathi wa Gachagua ni agikoretwo akihurwo muno na kaingi ona target yake iri ahuragwo kaingi ikoragwo iri makanitha-ini you are a father na ndiui we let us look recent ino ya kuria mwena wa Nyeri ni tuonete andu aingi marauga ati niwe wihurite na nge makauga ni thirikari ndiwe we wita father warwa incident iyo ri who is to be blamed nie nyambe njuge atiriri mbere hatire mundu wa kubremwo tondu ndenda athikiria munyite wega muno ati undu wothe ri guti undu uhanikaga yani Ngai atakete atia atoi na ni ngwenda tukirikia muhote kwirorera atiriri muone guoko kwa Ngai thiini wa undu wothe tondu tiga ni Ngai ri nona ku ni kanitha-ini na ni kuraikirio life bullets na tear gas no tiga ni karugano ku karatwikite ati heka heka oragwo ri no kuratuika ni maheni kugu Ngai ni aragitire mioyo ya andu including kugitira moyo wa Gachagua tondu kuringana uria kuroneka ri he was a target na ona agone gucokagiria Ngai ngatho tondu tiga ni Ngai ona toko bururi ungirario horo wa rugano rungi to kukiri andu marenda kienda kuga na tutiarathite ni gukugia na nusu muringoti koguo ri nie ngauga atiri ni ngoretwo thiini wa rugano ruru na nginya horo wa siasa cia Kenya he kanyamu ndiika ni ukonete na tondu hindira Gachagua aimpeachagwo ri Ngai ni akirie undu na ngikora ndi part of the petitioners na ngwiciria case ya Gachagua iri ari witigarite under Chief Justice ni my petition ni muguthikire na andu aingi ni makimionete ya tondu nie ni ndari petitioner uria wa representaga a voter wa kuga hindira mundu athire guikia kura ri ndwathire ugithura mwena umwe guthura Gachagua mwena ungi guthura Ruto wathurire meri me hamwe koguo kuringana gatiba ri tondu nie na nikio twari na wakiri Kibe Muigai ri
constitutional lawyer kuga kuringana na gatiba ri gutiri hindi ungieherio mwe utigio mwe koguo petition iyo yakwa niyo yarehie uhoro wa kufa makanga kufa dereva na koguo ngakiuga atiriri hindi ru twari thiini wa cira ucio ri na magoti-ini uhoro ucio ri ni ndacokire ru ngiuria Ngai why all this Gachagua ararutwo niki na riu kiria Ngai anyonagia nikionekete Gachagua agiingira giti kiu kia deputy president ri ndaingiraga ati nigetha oke atongorie Kenya kana atuike munene wa ruriri Ngai amuigite hau nigetha ambe amenye thiri ciothe cia thirikari waigua thirikari sirikari tondu nereke nere thiri kari koguo Ngai amutwarite hau amenye thiri icio acoke acimenya ri Ngai eke atia amurute nigetha oke ere andu riu thiri icio na towe wiki nigetha andu mahote kumwitikia ri tondu niwe kwiragwo cira wa mundu umwe ndwiriki no makogie na witnesses kuona ake Ngai akimuteithiriria akimurehera nginya Justin Muturi no nai ona nituronete mundu ungi tigarendete gutuhuka hanini nginya arumwo ni twana Moses Kuria ari o thirikari-ini no araruta thiri ndiye kana mwaiguite interview ngi akiuga 2027 ni gutire ki ithurano niaigite uguo ku ngenda kwira andu aitu atiriri uhoro wa thirikari ino ri ti thirikari itu tondu kuma hindi Kenya yambirie kugia wiathi ni mandu makorwo magi celebrate Jamhuri Day independent na ki but tukoretwo tugi celebrate a fake events kugenya renda gutuhe riu wiathi na thirikari itu thirikari ya young people the Gen Z na ona tiga reke njuge hau tiga rimwe na ni tukiguite ona wa Mucoba akiuga ati muthuri ucio kingpin ucio witu wa Munyorore maita maingi ndathikagiriria nie ni ngumenya korwo ni amenyaga arata ake na aria makumutethia mamuigu na ni amathikagiriria ri oguo arakihe Ngai aramuheire sign ya guturi athikirie the rich people not just anyone he andu mabangite uria Gen Z yoka yarehe revolution ri mekweheria riu president mambe mamwire ki atia nigetha oe koguo tiga athire dismiss andu amwe ri uhoro ucio wika atia ugicabatikana ningi nginya issue ya Raila onake ni agipreire part kwamba kudire uhoro ucio no tikuga ati ni wathirire spirit iyo Ngai ekirite thiini wa andu aria nini ri Gen Z ati ni thiru na nikio ngwiciria ici uguo kiuria kiu wanjuria maruru maya na suffering ino iho ri nigetha nginya aciari ri mamenye kumbe andu aya nini ri he kindu mekaga atia marwagira koguo tugikiuga ati ona niguo twakinya June atukopu June ndigukinya undu utakinyanire ri youth maugere ni tumiruka ni twathie kuri haki citu ri aciari othe mageka atia makanyitana mama support niguo so hindi iyo the parents were very comfortable ni magia mishara ni mekaga atia mawira mao ni mathia wega riu mawonaga kiria ciana ciao no riu makiona riu ni hindi mamenyete atiriri it's either we die fighting or we live forever on our knees yes haya very nice ndu kogo no agikorwo gitotari hi ndiwe kana tugithiaga tukirikagiriria ri ndiwe kana ni ukuona ta inywe ta mwitahunjia mufirite ku defend kanitha tondu ndi nama kanitha ciothe cingenyitana na ciuge tutikwenda ateti makanitha-ini maundu maya turona kuria ma kanitha kuhuragwo na tienga tutingimona inywe mwitahunjia ri niki gigitumite mukire riria murona acirika anyu makenyamario ni nyambe njugie atiriri mbere nima de mutungatiri niguo no riu kuringana na uria maundu mahana ri no njuge kaundu andu mauge he u ni mutungatiri wa njira iriku ngwire atiriri incident iyo iria ikikire kuria Uthaya ri irahuraga muhuri ciugo cia Ng'ang'a wa Kabari utire Ngai kanitha tondu tene na uria andu moe atiriri ati
ũngĩtua kũra na nĩ ũratengerio ũingĩre thĩinĩ wa kanitha ũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa tondũ that was the presence of God, it was a holy place, a place of worship. Na koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ magĩka ũguo rĩ na nĩ tondũ Ngai hinya ona ũkĩra thirikari ona ũkĩra mũndũ o wothe, koguo agĩkorwo Ngai arĩ kuo rĩ nĩ angĩekire atĩa nĩ angĩagirĩrĩirie kana tiguo. Koguo rĩ already niĩ incident ĩyo rĩ ndĩramĩona nĩ ya gwĩka atĩa gwĩkĩra mũhũri nĩgetha andũ mambie kwĩyũria atĩrĩrĩ Ngai rĩ akoragwo kũ, no magĩthikĩrĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha maigue ciũria iria rwĩmbo rũu rũreka atĩa rũrama challenge na nĩgetha tũhote gũcokerera Ngai witũ. Na ona ciugo iria kĩrĩa kĩratũmire ndecirie ũguo rĩ nĩ tondũ ndĩreyũria ciũria ta inya ũguo, ndĩreyũria atĩrĩrĩ why ACK na ti kanitha ĩngĩ ona korwo nĩ tũkĩiguĩte ACK rita rĩrĩ why on that Sunday kwarĩ tũmarito defy why involvement ya andũ me thirikari-inĩ na kanitha anjerie cirokire nĩ atĩrĩrĩ why that Sunday not any other Sunday nĩ tondũ Mwarito defy rĩ nĩyo yarĩ Sunday ya mũico kanitha wa ACK wa Anglican thĩ yothe ũtanagĩa na Archbishop mwerũ kũrĩa Canterbury arapicagwo on 28 twa no thikũ ithatũ na kũringana na information ĩrĩa ĩkuo rĩ Archbishop ũcio rĩ nĩ arĩa makoragwo me mwena ũyũ wa ĩtagwo atĩa LGBTQ nĩ mũthendekia rĩu koguo rĩ Ngai akenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka kĩũndũ Kenya kuonania gũtirĩ Ngai kuonania kanitha ĩyo rĩ he maũndũ ĩreka mataramũkenia na ũhoro ũcio wekĩkire ACK ĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Kenya no yekĩkĩire thĩinĩ wa Othaya is at the foot of Mount Kenya. Koguo rĩ hena proximity ya kĩrĩma tondũ Ngai arahanda ũthamaki wake thĩinĩ wa kĩrĩma wa Mount Kenya. Koguo kũmera tambai mweherie Ngai icio ci ng'eni thĩinĩ wa tĩri wakwa nona arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩu hau harĩa ngũkĩrĩkĩrĩria gũcokia kĩũria gĩaku rĩ na nĩ ũkũragia no ũrahũra kana no victim no wĩna mahĩtia kana kĩ haha hatirĩ mbara ya Ruto na Gachagua kana kana ngurubu iria ingĩ cirakĩrwo haha nĩ mbara between the church and the state tondũ acio nĩo rĩu maratuĩkĩte block ya kũgirĩrĩria ũthamaki wa Ngai wĩke atĩa wĩhande tondũ ũngĩrora kuma tene ona hĩndĩ ya mau rĩ nĩ ũiguĩte ya gukanyi makiuga atĩrĩrĩ he handũ makinyire makiuga gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa na mũbĩa rĩu nĩo makoretwo makĩnyitana makĩgirĩrĩria tondũ na nĩo magirĩrĩirie revolution ya Gen Z tondũ onakorwo nĩ twaigua makanitha makiuma NCCK KCCB othe makiuga statement atĩ president areka ũndũ no maiga statement ũmũthĩ rĩ next week tũkamona me State House makenete mũno na kara mahũrĩte rũhĩ nona so rĩu Ngai nĩwe ũramahũrithania amahũrithania rĩ nĩgetha andũ mamenye rĩu you are on your own umai kũu makanitha-inĩ mũthondeke thirikari yanyu nĩgetha Ngai athane. Haya na ndagĩka ĩmwe rĩ wauga onawe nĩ ta ũrauga kanitha gũtirĩ Ngai na ndagĩka ĩmwe Ngai akoragwo gũkũ na ndagĩka ĩmwe Ngai rũmbo nĩ rũtarĩte andũ Ngai akoragwo thĩinĩ witũ na nĩkĩo ona arĩa mathoma tũgĩthoma Bible na rĩa John moĩ rĩ he mũnabii wetagwo Isaia 61 mũthi mũthome nĩ augire Ngai nĩ endire atũhe oke hakuhĩ na ithuĩ nakĩo he mũirĩtu agaciara mwana na mwana ũcio agetwo Emmanuel nĩ kuuga atĩa Ngai hamwe na ithuĩ koguo Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ okire agĩtũra hamwe na ithuĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa tũracemania nawe hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria Ngai haha tũrĩ no rĩu rĩ mũroma rĩ tondũ nĩkuo gĩkorete na nĩkĩo nani Ngai andwarire kũu rĩ menye atĩ nĩ athondekire strategy makĩeheria Ngai gũkũ magĩthiĩ makĩmwakĩra gatĩ kũndũ kũraihu kũrĩa tugaga the creed atĩ he ascended into heaven and he seated right nĩgetha rĩrĩ mamũtware haraihu mahane tarĩ broker koguo nĩ hĩndĩ Ngai aroka gũtũririkania atĩrĩrĩ niĩ ndiathire kũu mwĩragwo ndatwarirwo atĩ matu-inĩ kũndũ na gũtoĩkaine tondũ na thaa ici ti andũ aingĩ marahunjia ũhoro wa matu-inĩ Ngai hamwe na ithuĩ haha tũrĩ Ngai eho
Very nice. Yes. Na nä ndä rä gwetha by the way tondå ndaigua he maå ndå twagä rä gå ikara thä tå kä arä rä rie å ro å cio wa å thamaki na maå ndå macio mothe na no hä ndä ä yo ä ngä no gagä twä ra we gaka nä gakä nä å gatwä ra hä ndä ä yo ä ngä gagä gwetha na nä å ndå wa å guo rä he kaå ndå ngå kwä rä te tå kä ambä rä ria tondå o maå ndå maya magä ka nä getha tondå gå tirä kä korwo å guo kå rä a kå rathå ka he andå maikarä te thä nä marathondeka å horo wa thirikari ä no ä ru ya Ngai å thamaki wa thayå na tarä u twä na må cemanio må nene twarä kia haha gå kinya ona Ikuru gentlemen athuri othe a Kĩrĩma nä megå korwo na ihinda rä a gå cemania kwaranä ria na ngå kä hopu makä rä kia rä nä megå korwo rä u makä banga agenda cia må cemanio å cio wetereirwo må no wa Valentine å rä a tå gwä ciria atongoria acio tå raiga mararå rä magakora me hamwe maikare marä anä re na Kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe. Haya manengere namba yaku no mere kũrĩa mangĩkuona social media ni social media ciaku. Ni na o ũguo waigua Father Waigũrũ namba nĩ 0743 276 628 no gĩthiĩ ĩnĩ social media wandĩke Father Waigũrũ nĩ ũrĩa ona rĩtwa rĩngĩ hau Kunta Kinte no Google kana ũthiĩ YouTube wandĩke Kunta Kinte nĩ ũkuona what it means. Yes. Hĩndĩ ĩyo ngenda bado no gagĩtwĩra njiguaga we nowe Father ũrĩa ũhikanĩtie ndiũ kana nĩ makana maheni maũndũ macio mothe nĩ ũgatwĩra mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgũgwetha o rĩngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na no mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũkinye hau ũguo na thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie na andũ aya nĩ makĩmenya maũndũ merĩ kana matatũ na tũtigũtigĩra hau nĩ tũgũcoka o rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩarĩria rũrĩrĩ na tũkĩmenya kũrĩa Ngai akĩrĩ na tũkĩmenya ũrĩa igũrũ rĩragĩkorwo rĩkiuga handũ-inĩ ha Mombis TV Chuma Moto Koi Media na Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP reke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.